Samido na Edday o rĩngĩ nĩ makĩtie mwaki nenda-inĩ as Edday is still in the USA, kũrĩa aragĩthiĩ ona mbere gũkorwo enjoy her vacation in the USA, na nĩakoretwo akĩrekereria mbica na nginya updates. Oho agĩkiumbũra atĩ she's having quite the time of her life in USA. Na rĩu Edday nĩagĩtigĩte arũmĩrĩri ake megegeire thutha wake gũkorwo engage in a conversation na mũrũmĩrĩri ũmwe wake, kũrĩa Edday arakorirwo admit atĩ she wouldn't mind finding the love of her life, atĩ Edday is open to finding someone who will be the love of her life. Edday akirespond to one of her followers ũrĩa arakorirwo akĩmwĩra atĩ Edday Nderitu, may you get the love of your life, na Edday aracoka gũkorwo akirespond na kuga amen. Edday agĩtĩkania na ihoya rĩrĩ rĩa mũrũmĩrĩri ũyũ wake ũrĩa arakorirwo akĩmũwish atĩ one day may she find the love of her life, na Edday kũrespond agĩtĩkanĩria na ihoya rĩrĩ, showing that she too would love to find the love of her life. Edday akĩonania she is open to finding the love of her life, na ndangĩmaini gũkorwo agĩcemania na mũndũ kana mũndũrũme ũrĩa ũkorwo with the love of her life. Arĩ response ya Edday Nderitu which ignited so much mixed reactions nenda-inĩ, arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkĩmwĩra nĩ makena mũno nĩ Edday Nderitu gũkorwo open up na gũkorwo akĩonania atĩ she is ready to find the love of her life. Na onake Samido on his end nĩarakorirwo agĩcokanĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake. Samido aremetwo kũhitha marakara make thutha wa mũrũmĩrĩri ũyũ gũkorwo akĩmwĩra atĩ Edday nĩonekana ena mũjeshi ũngĩ wa USA mbica-inĩ ĩrĩa Edday aragĩkorirwo akĩrekereria, na mũrũmĩrĩri ũyũ agĩkĩra Samido atĩ niliona mtu wako na mtu, na Samido in response aragĩkorwo akĩmũcokeria na ũru mũingĩ mũno agĩkĩmwĩra atĩ wako wameonekana na watu 10 na hujaona. Samido akĩonania marakara make na kwaga gũkenio nĩ mĩario ĩno, mũrũmĩrĩri ũyũ arakorirwo akĩmũikĩria na gũkorwo akĩhana ta ekũmũcogotha agĩkĩmwĩra atĩ mũtumia wake Edday Nderitu nĩonekana na mũndũ ũngĩ, no Samido arakorwo clap back na kwĩra mũrũmĩrĩri ũcio atĩ ke mũndũ wake onekanĩte kana ombĩte andũ 10 na yet kendoĩ. Samido clap back to this follower ũrĩa arakorirwo agĩkĩmwĩra atĩ Edday nĩonekana na mũndũ ũngĩ, no Samido was not having it, na he clapped back, na ũndũ ũrĩa ũragĩtigire mafans na arũmĩrĩri ake megegeire mũno kuona Samido agĩcokia na ũru mũingĩ ũũ nenda-inĩ cio kinyanĩria thutha wa mũrũmĩrĩri ũyũ gũkĩmwĩra atĩ Edday has been spotted with another man. Samido akĩonekana not to be tolerating this. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.